Iyo ni mundu gwitwo githome kiria giake etagwo okay he mundu etagwo Githua Koine wa Kamacharia arauga atiriri woni wa MCAs ndurari murugamo wa Wanjikũ tukutane kwa debe hii ni kurari na influence ya muthemba fulani ya kuhakikisha ati county assembly ni mohetokie document ino aya jitikiria ni gucokia no jitikirie njoki hanini handu hau akiria hutia tondi kwendathi haria challenged na wakirito ni arauga wega akauga horo wa besha iria ciunganagio no cirirutagwo hau no ni ara simplify muno ta wira ati no kuya besha cio na gucigayania ndaratu atiriri na nikyo limwe uhoro wa BBI wina mihunjirie itiganite muno ndaratu ni kuri besha cia baga kurihwo ile thiro wa bururi na ria tureka training ya BBI ri figure ra huthiragwo no 1.6 million trillion sorry 1.6 trillion ere the total amount ere KRA mokagate maria maroganio hari 1.6 trillion gacuriri wakili na maratweria bibia matatu atiriri ati maroni maria bururi witu inamo mahota kwaya gukinya na ti mahota na tondu ndu rake andikito ginya gatheti-ini ati 1 trillion irathie kuri haki mathire ugatigwo na bilioni 600 bilioni 600 ri 35% ndigukureria ati icio igukureria the principal amount 1.6 trillion which means bilioni ta 550 ri ciguthie counties-ini thirikari nene ri egutigwo na bilioni 50 icio nicio irihe mishara ya andu othe nginya thigari nginya kukungi irihe madagitari eke miradi ya national government. Is it practical? Na rekyo tuga gatiri hawatani henye udu grabio balance o maundu macio maraganio mothe megetha njuke hau oria kiuria kiu bwana Gacuriri ma MC marari na thina muno marwa maya bwana Gacuriri na ma secretary general wa kiama gitu kia Jubilee na to address it itho tukerwa dia honorable members support of the constitutional bill lutu ugakirwo murugamo wa kiama ni support ke constitutional bill nina ni argument ya kwari ile gatifa-ini gaka gaito ka bururi tondu chapter 2 Gacuriri ya kiama giti ya katiba ya bururi wakiri ali hahali you get this constitution is the supreme rule of the republic and bites all persons and state organs at both levels of government. No kero watiriri gutiri watho no mwe namba phone rauga gutiri watho no mwe urukiruka na katiba iriku ino 32 ri number 1 ri ekauga every person has the right to freedom of conscience, religion, thought, belief and opinion. Atiwe meciria makuna uri ungikoroke na mwerekera wa maundu huana ri no wagirire ni kuoya utakulazimishwo ni mundu kwoguo ri gatiba gaka ri ni kahurite marwa maya ma SG witu na kwoguo ri ni mundu ajiuga ni akunjoera ikinya ni undu wa ukararania na murugamo wa SG witu ri tungidio na tegusurufira undu ucio igoti-ini hari kiuria kiurio hau kiohoro ucio wa grant bwana Gacuriri na njugi atiriri ni ndira support miugo mugathe president Uhuru wa Kenyatta augire mweri wa gatatu mwaka wa 2014 akiuga horo wa grants okorwo ni ma MP ma MCA na ma senator maheo othe okorwo ni maruni ma kuheo maheo othe no hatikage na discrimination aya mura mahe maroni mahe grant na andu acio mathuragwo ni Wanjikũ mareke mari hamothe na kwazo na MCA no gikara na Wanjikũ muno kuria thi ko njuge atiriri Gacuriri juge uhoro wa grant no ukorirwo ati ni gukorokire at the wrong time but it is something that the MCAs deserve and deserved as long as the other officials ne maraheo no kugiaririo Gacuriri gutwike gutiagirire ni MCA kuheo ri we have no problem no na my MCP na my senator matia kuheo atire mweshuma Mwangi kiuria kiu kia hihi ni murari na influence kana ni muratindikirwo muno kuoya murugamo fulani ni undu wa hihi maundu ma grant kana hihi kwirwo ni kiama no nginya mwike undu muna bwana Gacuriri kiugo kimurenda kugweta thini-ini wa mundu ugudaigwa muthuri agweta hena constitution no gutie kundu gutakona watho nginya nyumba gwaku kwina watho waku we mwenyewe na family yaku
na thĩinĩ wa kĩama nginya rĩrĩa twathiaga kũrũga mũno kĩrũma na kĩama kĩa Jubilee nĩ kwarĩ na mawatho makĩo na Jubilee ĩgĩthiĩ kwandĩka marũa rĩandĩkire marũa ĩkiuga atĩ ũngĩthiĩ ũtuĩke nĩ wa vote against nĩ gũtũndĩ kwarwo ikinya nĩ kũraiga mũsimamo wa kĩama ũguo nona koguo ti mũndũ kuga atĩ nĩ athiritenirwo na ndigwĩcio nawe handũ athiritenetwo nĩ kũrĩa ũraigua kũrĩa andũ aingĩ marageria gũcarĩrĩria na towe nĩ andũ aingĩ mũno tarĩ kwĩna kaunti ya Baringo kwĩna andũ a Jubilee kũ kwĩna kaunti ya Nandi kwĩna andũ a Jubilee kũ na ti kuga atĩ andũ acio he mũndũ athira kĩmera atĩ ũngĩvote no hena kaũndũ gũtindĩkwo nako no kĩama nĩ kĩnekena ndĩ mũsimamo gĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ mwena ũdaike no guo rĩ tũrĩ Jubilee rĩ ĩrenda tũkorwo twĩ mwena ũrĩkũ rĩu we mwenyewe ũngĩtuĩka nĩ ũkwenda gũthiĩ kũvota against rĩ no it's up to you no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ingĩona nĩ athiritenirwo mũtirĩ mũndũ kwanja mũndũ mũgima ndikuona ũrĩa ũngĩthiritenirwo nĩ mũndũ tuĩke atwĩrwo gwĩkona nona koguo gũtirĩ mũndũ athiritenirwo o nĩ gũcaria maracaria kamweneni ka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwĩte erũĩ-inĩ na ageragia gũcaria marĩa marerete gũcarĩria marĩa marerete no gũtirĩ na mũndũ no ũmwe wahonire gĩthembo kĩu ngwĩre ũhoro wa BBI nĩkĩo waigua gĩkwĩrwo ũhoro wa BBI tarĩu ndagĩka ĩno gũtũraria BBI nĩguo ngũrigwo tarĩ kũu kwa Nyĩrĩ nĩ ngũrigwo kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ atuĩke nĩ egũthiĩ kũvoti no akĩroraga indo iria cirathiĩ kũrehwo kũrĩa kwao Nyĩrĩ ũndũ wa mbere tarĩu cingane kũrĩa Othaya BBI ĩno nĩ ĩragiria Othaya ĩtuĩke nĩ ĩgũtuĩka scrapped BBI ĩno nĩ ĩratũma kũndũ gũgwĩtwo mũkũrũ-inĩ nĩ ngĩrorire BBI ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa Teto nĩ ngĩrorire tiga nĩ BBI ũkarigwo rĩrĩ bwana Gacũrĩ thĩinĩ wa constituency rĩ hena mirioni ĩnanagwo igana rĩmwe cia CDF ũngĩtara constituency ithatũ kũrĩa Nyĩrĩ rĩ icio nĩ mirioni 300 paia ũngĩhũra maita na mĩaka 5 nĩ 1.5 billion basic cost gĩthiĩ kwa Wanjikũ hĩndĩ watuĩka nĩ wathiĩ waiga atĩ ndũkwenda basic cost kĩingĩra rĩ what are you talking about kuma hau rĩ kũria bwana Gacũrĩ rĩ nĩkĩo igora gweta nĩ tũkwenda tũkundia andũ makorwo magĩkũndania ũhoro wega ũrĩa kwagĩrĩire rĩ hena mbia cia development 5% ĩrĩa ĩrĩkwa kũrĩa kwĩ World Development Fund mbia ici irarehwo citwarwo kũrĩa macinani kũrĩa wathurirwo atĩ niĩ ndagĩka ta ĩno ũguo ingĩenda gũthiĩ gũthondeka barabara unless ngaire gavana ndĩmwĩre ndĩrenda ũndeithĩrĩrie barabara ĩthondekwo but etĩkĩre kana arege twanyitana na ndingĩhota nginya kũ play oversight atĩ ona ngohe na kaungumania keho kana kena ungumania ho ndingĩhota kũmũria kĩũria tondũ ndamũria kĩũria no nĩndathiĩ kũmũtũrĩria maru no ndagĩka ĩno hĩndĩ gũtuĩka nĩ gũkũnenwo 5% rĩ nĩ mbia ciatwarwo kwĩ Wanjikũ ũrĩa macinani-inĩ mũthuri nĩ mũrata wakwa BBI ĩno nĩkĩo itenda kũrĩa maũndũ maingĩ mũno rĩ ithuĩ Mount Kenya rĩ kana andũ aingĩ arĩa manaciarana rĩ tuge ũhoro wa fertility andũ arĩa makorwo mena ciana nyingĩ rĩ ndagĩka ĩno BBI nĩ ĩrathiĩ ĩkagaya mbia kũringana na population ratio ĩgũkorwo population ĩgũkorwo tũcenjetie ũhoro wa index ĩgũkorwo population index ti ũhoro wa service area atĩ ndagĩka ĩno ũguo andũ arĩa megũkũ gwitũ Mount Kenya akorwo nĩ tarĩu gũkorwo bũrũri-inĩ wa Mount Kenya tarĩu gwetĩkĩrĩ Nyĩrĩ kwaya tarĩu mbeca iria ciraneanagwo ndagĩka ĩyo ciraneanagwo 4.2 billions ndagĩka ĩno ũguo cikũneanwo 9.52 billion hena extra 4.1 billion cigũkorwo cigĩtwarwo kũrĩa macinani andũ arĩa mbeca icio ciraneanwo kũrĩa ciathiĩ kuongerera ciathiĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wĩ kũu Nyĩrĩ wakorwo nĩ kũndũ gwitũ Mũrang'a tũraneanwo 6.2 billion immediately ndagĩka ĩno ũguo BBI ĩraproposed kũneo 10.89 billion hena extra 4.59 billion ũngĩtua gũtara Mount Kenya yothe rĩ nĩ mbia cirakorwo cikĩrehwo kũrĩa macinani nĩ mũndũ ũrĩkũ mũgĩkũyũ ũthiaga kũrega mbia hĩndĩ cirarehwo kũrĩa development kũrĩa matũra-inĩ rĩ kwĩna ũhoro wa njũĩ kwĩna tũhoro wa barabara rĩu ndingĩcagũrwo kũrĩa gwitũ ndacagũrwo nĩ ũndũ wa barabara na maĩ na rĩngĩ thibitarĩ barabara ici ingĩtuĩka ndaga mbia citigũkinya kũrĩa rĩ then ndekenda benjoge mheshimiwa wa Singa abe menye we mwenyewe tiga ni BBI next election ndangĩkorwo na gĩtĩ tondũ wake tondũ constitution kĩragĩthiaga ona audio yake nĩ gũthiĩ kĩrathire tondũ wadi no mwaka create na constituency Othaya na mũkũrũ-inĩ na Teto irathia ciothe BBI oka we gũgũteithia wĩra waku nĩ ũkuona arĩ ndũngĩrĩ wĩra as of 2022 because your constituency ĩngĩrathire hau na niguo yerirwo ni eta wandu rigare IBRC ini no yaugire constituency ciothe no mũhaka ithie na kĩrĩa kĩratũmire tuongerere constituency thĩinĩ wa BBI tuga atĩrĩrĩ
andu ni maretia constituency tondu wathie ruire ruirunda andu ni maingihire muno Kiambu andu ni maingihire muno no kuratwikaga atiriri andu amwe matunywo constituency aya maratwika ni maingihite mongererwo tuga ehe kira tugwika ri constituency ici hore uti mundu tugutunya eki andu aria maingihite ri ni maheo constituency cia utagutunya mundu Nweke njoke riu uhoro wa mbeca to mheshimiwa uga uri hau kiuri ni kiugia constituency to ndona gikiuragio ni andu aingiri he suggestion ya rahiro haha muthenya wa kiumia ni mheshimiwa Rigathi akiuga atiriri constituency ici 70 irongererwo ri kutangira mbeca icio irendekithio okone cia CDF wongerere okone ta constituency ya Ruiru MP wa Ruiru muhe mbeca maita matatu ma constituency ile ingire unfortunately that is to your basis ya CDF na wageria gucenjia basis ya CDF ri ndukahota tondu tutire na iti nginya muthe nonira munene wa buru yakigeria guthie gucenjia ria mbeca ciheanagwo cia county ndungihota tondu nyamu no yathondekirwo tene muno yathondekirwo ni Moi ne kiugumanio na gwitwika mugiku guti higo agakorwo ena kura thiine wa bunge ruona tu handshake ni uratuteithia tukuri ni tuhota kwaria na andu matukamera tiri andu atutura tuhinyirirwo tuongerere ite na ne maretekera tuongererwo ite no kumaigo ya Moi yambiririe okumo tene gukoragwo hingo ciothe constituency ciothe korio mugikuyu wari constituency gathi inyihite ria gwatwikire uhoro uyu urorwo ringire twathie ru hari AIC iria yambiririe kugaya constituency ri rigari yathie kugaya ri bado ndahaire mugikuyu constituency no ungithie ukore wesa athiria kimahe constituency cio wega ithu tutiahe ni umwitana githungu gerrymandering eni koguru haria turi umuthi ona kwambiria kugate tuthie tuongerere mbeca ndungihota tondu you do not have the numbers cia kuhitukia watho ucio Actually, hari handu hau na kaundu kau ndie kana igwa undu etagwo kwenderio guoya. BBI ni mwene tuka tukenderio guoya muno. Na nie hari undu mwe na ingenda kumwira wakiri. Kuga ati uthaya ni ngirani ni ruri. Uthaya wa Kibaki atutongoretie muthuri mugathe Moi wa Kibaki ta miaka 40 ri. Kenya benjiri andu uthaya ndio haha Gachuri. Ndwe no ithigwe bia ndu mangi vote no ithe ndi akigwa njiri andu uthaya utiri kundu uthaya guthi no kiandekie no koro ne arutirwo ndo betwe andu ne hari ris you know constitution but it will not Vocabulary High Court to the Appeals Court to the Supreme Court to the magoti maria maciragira mburi to the maria maciragira ngamira to the Commonwealth Court to the African Court to the ICC afatara tukirwira uthaya ndikere hau na miaria yori to riri ndika tugicoka kiria kiari kia hindi ria Jesu aciaragwo andu macoka kwao akeyandikithiria ku katiba ino ni rauga tungiuna kihoto kia watho kia andu na kuma deny representation so that will be a subject ya andu guthie kwambika cira twatunywo na kihoto ri well no ye na ma nidago protect constituency cirora tondu ni gwekirirwo formula ya ku determine what is a constituency na gwetweka tere formula no ri ndikakuthirwo na gwetweka for 10 years formula no ndikuhuthirwo tugithie githurano 20 rio ndakire 2010 ria constituency yokaga gutweka tukwambiriria uguo no kwa riu formula no ndikuhuthirwo formula no yagirirwo kuhuthirwo in the next division na thini wa formula yo ri niho uthaero rira na kiria ndirorera ati tondu ndirerwo na nginya gukirutwo list tigutia kubutikaheni andu na watho wiho na thini wa katiba na formula thini wa katiba wahuthira formula yo ri kwina 27 thini wa Kenya
igathira na Nyeri na ithatu. Haya, mheshimiwa Mwangi nigetha thiĩ ngoda kugota atiriri bwana Gacuri utathiaga thĩnjaga mwati tonyitana utathia thĩnjaga mwati na kĩrĩa gatũmangwete ũguo rĩ thĩinĩ no wa watho rĩ itekora kunyita wakiri mbaru twĩ hamwe hani ona ndingĩra gũkorwo twĩ hamwe ũguo rĩ o mũndũ nĩ kĩra no tũkĩrĩ hamwe metha-inĩ rĩ thĩinĩ wa katiba rĩ thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ ngũtarĩrio wega rĩ Nyeri ĩrateaga itĩ ithatu irateaga tetu Mũkũrũ-inĩ na Othaya Nyandarua irateaga Ndaragwa Murang'a irateaga Mathio na Kangema twanyitana rĩu akorwo nĩ Murang'a gwitũ hĩndĩ tũraria ũhoro wa 1 million 100 billions ũgĩtũgũtara irateaga billion thĩinĩ wa mĩaka igana ĩtano tondũ nĩ 100 per year mbia icio rĩ tondũ nĩ kũra ciroraga rĩ sirathi niĩ mwenyewe igithii kuhinga njuge ndacihinga niki ciathii nako alafu wakiria gweta thĩinĩ wa gũkũ gwitũ Mount Kenya region nĩ tũkorwo nginya na andũ akũrũ na tũrakorwo twĩna andũ akũrũ rĩ katiba ĩno ingĩrathire kuga no na mũndũ wothe gũkinyĩtie mĩaka 65 arĩkoragwo agĩthondekwo thibitarĩ free na nĩ arĩkorwo nĩ kĩneo karũmboca gake ka mweri o mweri unless unayo wajikuzi no wajikiria kura lengo thie juge no ni undu wa andu no no ngwenda kuga kanini tu nigetha thie break tondu riri maundu maya he mundu etagwo Edmund Burke ugire bad rules are the worst form of tyranny ati mawatho moru niguo hinyaniririo ya moru biu athuri ane mararia wega no ndu ucio wao uranyitana riri Gacuri atuhurire mai ati tweragwo ni one man one vote 1 shilling tondu nducio ni unyitaine na riu ri ungirata kuya gwitu ri taru kieni ni ragini kugaywo mathira ni ragini kwa witina gaywo ke guthomere ha Gacuri nigetha tugicoka ri macokio ndu uyu Turukana ri iraheagwo milioni 10 nema nĩ kuongererwo bilioni 10 nĩ kuongererwo bilioni 9 o mũndũ BBI yahetũka ri arĩheagwo 20 calculation yake 824 Marsabit taguo Mathera 18 na 945 gũkũ gwitũ Nyeri ri nĩ tũkĩambambatĩrĩte tũrĩheagwo 12 na 544 arĩa marigĩtie ri nĩ Nairobi 3,941 how one man one vote 1 shilling ri haya na ni ri how one man one vote 1 shilling ri na ni day 1 minute highlights ici Maria tukuharĩirie inoro thaa 3 njanjo ya COVID-19